akainagirwo ngemina athuragwo nĩ ũndũ wa mathĩna na nĩkĩo woigua tũkiuga mũtongoria mwega amenyekaga hĩndĩ ya mathĩna ekũnina mathĩna mau ma bũrũri atĩ tau nĩ ona icio no bũrũri ũyũ nĩ kĩgeri kĩnene mũno harĩ atongoria arĩa mekuo kuma he president gũikũrũka ũguo gũthiĩ bunge nĩ kĩgeri kĩnene mũno na koguo nĩ mekũingĩra history-inĩ ũrĩa mahandũrire maũndũ marĩkũ maũndũ ma na nĩ ngwenda bwana Kĩhumo gũthathaũra hanini njuge atĩrĩrĩ kũrĩ andũ metaga moigaga opposition thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya opposition nĩ andũ arĩa me bunge mathurĩtwo na ciama iria itarĩ thĩinĩ wa thirikari acio nĩo opposition nĩo marĩhagwo nĩ thirikari nĩgetha mamĩcekage na makarora maũndũ magakomentaga andũ arĩa menja ta ithuĩ mataraheo mũcara nĩ thirikari ithuĩ ndũngĩtwĩta opposition no ũtwĩtire activist tondũ tũrutaga indo citũ mĩhuko ũkaruta gaciringi gaku ũgathiĩ handũ ũgeka research ũkamenya ũkarora ũrĩa thirikari ĩreka ndũrĩ mũndũ ũrakũrĩa niĩ tani na mathakarũa ithuĩ no ũtwĩtire activist koguo issue yaku gati nĩ opposition gakorwo gĩkĩte atĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrarĩhwo nĩ thirikari gĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra wa thirikari nĩ kwĩhotha indo ciaku na njuge rĩu mũndũ ta Kalonzo Musyoka ũcio nĩ mũndũ ũkĩheo mũcara no ndaheagwo akorwo opposition aheagwo tondũ nĩ arĩ vice president hĩndĩ ĩmwe nĩ retired mũndũ ta Raila the same no nĩ gũkwenda gũtofautishwo andũ a opposition andũ arĩa mena bulk ya gũteithia bũrũri nĩ arĩa mĩitĩ-inĩ maraheo mũcara o mũthenya oho na no tũgũingĩra nginya ndeto-inĩ yo nderetio tũkũrika makĩria mheshimiwa karibu sana. Asante sana Maina. Na niĩ nĩ ndarĩtie wega. Niĩ na ngĩcokerie mwene nyaga ngatho tondũ wa gũkĩhe mĩhũmũ kĩroko kĩega. Ndũĩ ithuothe tũrĩ ahoya muoyo. Maũndũ maya ma mũhũro wa riũa ona twetĩana mũno makĩria. Harĩ mũthamaki ũmwe ũkoragwo mũthamaki wa thamaki ũna. Rĩu ũcio na ndatindagĩra rĩũndũ na ndatindaga akĩhoya rũtha. Ũcio ikaragwa eciria rĩu weno agĩa andũ akĩrĩ. Njĩrĩria hũthagĩra. Otherwise ngeithie erori ya Kameme rũcinĩ rwega kũrĩa guothe maratwĩrorera ituri-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja na makĩria ngeithie andũ akwa a Embakasi North arĩa marerorera Kameme rũcinĩ rũrũ na entire Nairobi County tondũ gũkũ nĩkuo gũkĩrĩ gwitũ ithuĩ we ugaga kwanyu nĩ gwaitanga gwitũ kwarĩ gwaitanga no niĩ thũkũmaga Nairobi na niĩ noragia harĩa ndĩ niĩ koguo niĩ gũkĩnoria Nairobi no wakĩgĩa rũitĩki nĩ rũgĩkinyaga na kũu kabisa. Otherwise ndĩkiuge no tũrathiĩ na mbere na bũrũri no ũrathiĩ na mbere kwĩgarĩka na no tũrathiĩ na mbere gũkĩrorera drama tondũ drama nĩcio nyingĩ na tũgĩetereire Government of National Unity tũgĩetereire awakiri makĩrĩane marĩtwa koguo nao nĩ magũkuruhanio ndũĩ nĩ kũgucania maragucania ndĩronire matinakinyania ikĩro no nĩ maratindire mũcemanio bunge Wiper na bunge ODM gĩtagwo twamĩtaga Azimio rĩu tũkĩona ũrĩa megũtua no nĩ matuĩte itua acio nĩ mokĩte thirikari koguo acio rĩ hau atikoragwo andũ metagwo watchdogs bona kanja no kũingĩra acio na maroria nĩ cigana ĩrĩtangathwo acio mokĩte gũka na matikĩrĩ na thĩna Kenya no bũrũri wao mangĩgĩthiĩ kũrĩa matunda mararĩrwo githĩ to kwega no mũtino ũrĩa ndĩrona rĩ ndĩrona megũtegrania na GNZ tondũ kũrĩa marorete guo tiguo GNZ iroiga rĩ iroiga ũndũ ũngĩ na kĩrĩa iroiga ndĩroiga thirikari ya muungano nĩo mabatarĩte. These young men are only for prudent services na prudent use of the taxpayers resources na matiroiga ũhoro wa ng'ano icio ingĩ njuga ndauga ici nĩ cia kũharĩria mibango ya 2027 thutha wa andũ gũkorwo nĩ marona ndariri ya kĩrĩma ta gĩthire na makĩona kĩrĩma ta gĩthire mageciria nĩ wega gwĩkĩra tũkwĩro twateti nĩgetha magĩkorwo at least nĩ menaga strength na ũngĩkĩrora ũrĩa siasa iria shape Maina nĩ igũkwĩra
kuri andu me in political limbo na no muhaka maikorwo ugakorwo ni marakihoya kirira makiria what is the option option wakiona ni kurehe mundu witagwo Tinga na timu yake haha nigetha gukigie rugari na agakiuga atiriri gutiri mahitia andu mathiaga na mbere kwibanga na uru ni wibange ucokio bangwo ni ndonire Tinga hindi imwe yathite kamerio ni nguku hindi yaitaga NDP aru yamerio ni nguku ri kiundu kiria acokire gwika nguku njogo yatigire njogo tondu yoimire na bunjo igikuwa nginya matumbe mothe ma njogo na nguku negikuwa nguku iria ingi igitiga njogo yo iki hau ni ndirikanaga mundu wetagwo the late Saitoti akaroso muciokoro uyu na timu yari nene muno yari mwena uri ungi kinya andu metagwo honorable Nyachai then andu acio othe nimamire thirikari muthenya uyu wona riu Tinga guka guku ri andu mahota gwiciria ati ni kuhonio Tinga ti mundu ndari akiga koguo ni kuria matunda mathaa maya tondu matunda no nginya akirie na timu yake akirie na ndauga ati uka thirikari gwika undu ungi ni indo cioneke ona akihota gucaririo indo cia gugithie kwibanga na hau mbere ni araugire ni atigithie thamu imwe eka mathabu ni arona ni ati ena mweke wa na mweke atigaritio ni Jehova wa tamu ino na agakiuga agikorwo tamu ikire oho ena rutha tondu akiagiukia thirikari-ini akiarie matunda tari angi na nigetha agakihota gugitua cira wa 2027 no gutire mathabu mangi marekwo mathabu atati mo muthi macio ni mathabu ma kwihariria tukwirwo twa 2027 thutha wa indicator gukorwo ni iroiga kaundu kangi na tukingizini wa direct-ini iyo hau muheshimiwa Kinyia wakiri ni turonire muthenya wa ira kwagia na ndũgamo thiini wa Azimio ni turonire baadhi ya viongozi aria tungikiuga nio makiri hare muharino wa mbere ni kwagia na njikaikanio na muno makiria kuratuika gitumi kinene kia nditimurano ino na kwa kuiguana guku ni horo igie direct iria itanitwo ni president na kamwita metha-ini na nigetha mukorwo mugikiaraniria bwana kihumo wa mbere nie ndie mundu njitite na ndietereire gwitwo no ni wega kuga hari andu emphasize muno uhoro wa ngwataniro ici cia giciasa ukaigua kwina Azimio taru iria ciari kuo ciari Kenya Kwanza ni kwari Azimio na ungiririkana clip cia mbere tukiaria haha ni ndoigire ngikwira icio ni ngwataniro tu cia thondeketwo cia gwika undu muna kutwara a specific person thiini wa State House Kenya Kwanza yarongoreirie kurehe president Ruto thiini wa giti Azimio na yarongoreirie kurehe mundu gwitwo Raila thiini wa giti na riria maundu mau ma kurehe andu na gutwara andu iti-ini mahinga bathi icio ni ciagaga bata na koguo mundu ugutura augaga Azimio Kenya Kwanza mundu ucio ni ariganirwo ni rugano rwa bururi wa Kenya tondu gutiri ngwataniro permanent alignment ni kirio roho niho ndirakinya riu hari andu makoragwo maturiire hanging over makahang over hari ngwataniro iriku ngwataniro icio no mundu wina reality ya muturiro wa siasa cia bururi wa Kenya ndioi icio ni indo tangirira enacio tondu ciarikia kuhingia ndeto yo cikoragwo cigetha guka ngwataniro ingi na riu ti wanda kuona Raila na mundu gwitwo Ruto makinyitana na tihinda ya mbere kunyitana maneheranira manacokano riu koguo mundu ungiona ari undu strange ndigwiciria ni akoretwo akirumirira rugano rwake ni undu ucio ndirawona wi kawaida kiria kiho ni atiriri ateti acio wakongweri tondu ni ateti akururi ni mararealize Gen Z iroiga atia tondu ungirora taru thirikari formation ya thirikari ya bururi wa Kenya uri hana ni ati ni remetwo ni gwika indo cietagwo constitutional requirements taru ni kurikana gutina cabinet is a constitutional requirement uko kwina cabinet ndirona riu ningine ara appointire mundu umwe akorwo nwe cabinet yothe minister wa health minister undu itare ndaigua thiini wa thi ndio kana urona riu kiria kiho ni ati kwina crisis
na andu metikire kwina crisis na kwina crisis ino yothe wakiri nikio turoria mwena wa na wetikire joke tu uhoro mwena wa Azimio ni tondu mundu gwitwo Martha Wangari wa Karwa niwe wari munini wa Raila Odinga hindi ya 2022 mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ari ikuhi muno makiria ni tondu ari ngwataniro-ini ino Jeremia Kioni ndamuonire hau ndonire faces ya andu aria mari well hau niho tukite bwana Kihumo na niwaigua ndagweta kindu gitagwo wanasiasa wa Kongwe kwina emerging issues iria ingi iroka uhoro wa gwiciragia ati uhoro wa andu acio thiini wa siasa bururi wa Kenya hena maundu mangi mokite ni ona kwina Gen Z na iyo ni force ingi njeru yukite na koguo andu acio uraigua ukiuga ati kwari na mari kuo yes no umuthi kuhana ati that is the issue tondu ngwataniro icio itingitura permanent, they are not permanent, itingitura cio ati ugaga Azimio yari ho koguo no megutura meha tita kambuni teno riu ukakiuga ati mugutura mwiha interest iria mwari nayo ni yaku ya giti na tondu interest iyo ni yarikirie kuhinga riu no nginya mwike kindu gitagwo realignment ingi na ti wanda kuona Raila agithi kwi Ruto na ti wanda kuona mundu gwitwo Gachagua kiuma kuu ona MPs aria matwira Kenya kwanza ni uraigwa no mareka atia no maroiga ni kuhiuhire kuria koguo riu ndungitura oro haria ugaga ati kwina Kioni kwina acio ni andu meguka koguo Azimio ndirio no tuge ina win titetuire tita urumwe uria wari ho titori ho urumwe ndakwira wari urumwe wa gwetha giti na giti kiu agiko ni issue kiria bwana Kihumo taru tungira na tuthi Mombasa nawe tukinye Mombasa rugendo rwitu rumara guteithania rugendo ruriku twakinya Mombasa mundu ni ethe kuria gwika atia riu koguo uhoro uria wiho ni atirira Azimio is ugie ona ni die expect agekorwo iho thutha wa githurano tondu gutire ngwataniro iria yakorwo iho thutha wa githurano na koguo riu ona kuona andu acio urona makihangova hau ne kuriganirwo marariganirwo ati marioha hau koguo Azimio tikuwa iho just like Kenya Kwanza is still not there. Okay mheshimiwa tukigira thini wa Kenya Kwanza na gatheti icio muthe ndona handu gatheti irario horo wigie Gen Z nditimurano nitera iracenjirie maundu nirarehire ngwataniro njega muno makiria gatagati ka President Ruto na munini wake haria hau kabere kuroneka kwina njikaikanio tha ici maroneka ta maragire gatugu kega muno makiria ona ndege nironekire ya jeshi riragite Maina no agire kwamba kumenya ati gutire ndege yaragite na it is not a favor for Deputy President to ride on a GSU chopper or a military chopper. So no already can we call our presidency a pattern which is anchored in one. So the official presidency to the guthura president na baroti ni wekorwo na munini wake hau baroti they are one na kejuge baba siri enjoy one president gutiri kindu enjoy munini wake atangi enjoy tondu agone security munini wake ni entitled akorwo ne facilities cia thirikari ta micii ena wake Karen nake munene ena State House nyumba icio ciri ni cia thirikari woimagaro na wathie Mombasa ni ukora kwi nyumba ya munene na kwina nyumba ya munini o koguo facilities icio ciikuo na cikoretwo ci available tondu akorwo officio ni office ya katiba it is a constitutional office na nikio ono ngehaica matu no vute Musalia Mudavadi tondu andikitwo na coka ona gutigwo gwake hau no the mercy of the president no ndungihota kuvuta Gachagua tondu Gachagua ndandikitwo na coka andikitwo na ballot system ya kumuingata no urehire impeachment motion or attend to that thino wa bunge na katiba yugaga kana athie to senile kana atuike bankrupt wecio nimo maundu maria matatu mangimweheria gitini koguo ri chopper ya thirikari it's not a favor at all yagite niki wa mbere reke tuge ni kwagire na gathina kanini kiambiriria-ini
hindi muthamaki ugwitwo Gachagua athire na ndege kundu gwitagwo Eldoret na ndege yo ni na riria twacokire ndege yo ni wendaga imutware Bungoma. Okay. Riria kwari na mubango wa gwithie celebration ire ya ire gakorwo Bungoma ni agire guthie kuo like 3 days ahead ku inspect kiwanja uria gikihana na riria orithie ndege ikiaga na ya ero ndege gutire ahero excuse ya kuru ndege ci service no gwero no orale nayo na ndaleretwo guthie service o aikiuria ko ndege ni ndira confirm irwo ni ngui ikuona itayari ni nguthi nayo yagituka i service yate munene kimwiro nani ri ni kuhaya ndirahaya ni akionete tari muthakwa tha agithakwo na agikiona na ndege icio riu no nyambe njikare mugethe no ti kwirwo ari undu gucoka guthi nacio aca gutiri mwambo ona ni akoretwo atindikitwo ni CDF biu CDF agathio gwake kumwira ni amwakirie mwaki munene muno tondu ndege ituraga hau na ni aregire gucoka gathe kumehuthira akirwo riu ri ni uratuma ona wira wako kiritwe tondu riu riria ukuona kwakira ndege private ri kuona kana ndege uime na no ni haro nene muno kinya gukiri munene waku otherwise ndege yo ni ati ni twagererie kwira Gachagua ati mungikona indicator wone kamwa gatogo no gakorora gatogo kau wega tondu ungiona ndo matire na ukwenda ku kwa biu na wendo ria weho no wora mburi oginya wicira guikara nao akwe maundu matatu wagire kwamba kuciria andu aria makurigiceirie tondu hata ukono wigirwo tuceru na uri ona tuoha twagutira tukimonta uri oreka tukiendagio horo kuno ngi wambe wiciria ndi nao hanu koguo twakimwira atiriri amba urore aria wi nao na aria utarabatara umeherie tondu ukorwo na andu uratrust namba 2 mithiire yaku kaba ucarie ndege yaku na kaba ukigure handu hokorwo ndege ici tono tuonire ikihagura saitoti na kikorwo ni turonire ikihagura kinya ogora he munene wa jeshi uguo gutire mundu itangihagura na maundu ma mothe mekagwo ni andu na ukunyanagirwo ni andu uguo ngibirwe na threat kidogo no wega kwamba gutigana na maundu mariku na ndikiuge we gukorwo akihuthira ndege icio ri riu arakicionire ri no njira akwenda kuonie munene wake matiri ndai na haro yo nene tondu andu marakenda wikira tahema na mukumu nene utangionana kurona kata maundu macenjetie muno tha ici ica ikuhi ona tigucenjie gucenjetie no wagire kwamba kumenya ati Gachagua no we deputy wa president na gukora deputy wa president ndare uga ati deputy wake koguo ona korwo no magena kindu gitagwo some disputes tiguga ati mathano makongorania ati ne gukua makuaga aca makongoranagia na wiro gathira mbere koguo ngera kuga atiri no wega andu a Kenya mamenye ati Gachagua he still the deputy president of the Republic of Kenya na deputy isaga mundu witagwo William Ruto koguo tiri hindi ari kara kuraihu na William Ruto na wira Kenya ni murenda wiro urutike aikona murenda wiro urutike no muhaka magikuhaniririe to no nginya marikora makiaraniria to wira nduri rutuka ni kwarania na tuthimu ti andu maraihaniririe no nginya ona cikaro andu magaikara magakiunanira njangwa na ngakiuga to wega ona haria turuta mahinda ta maya mahinda uronire ni gwatemengwo nyamu itagwo cabinet andu aitu macoke mauga Gachagua aikare ku kuraihu icoke mwena kugaya aweruhia gae oigaga githindwa diragairio uri okuo githindwa aragire gukuhiriria kaba uyu mago we hakuhi tondu ti mundu kegwatia ati no angatheirie kuraihu uguo ndauga reke akuhiririe muthuri nigetha gikigayo tondu nona ona batari ni maingihire ri ndagakinuke utheri egoro ari thiini wakiri ni tuguka ha cabinet gucagurwo no
Brenene gwatanire no wona tariki ya tumeshenjie we tondu hau kabere tiguo kuratarie tondu ne tuiguaga miarie guikaikio ando aria me hakuye na president ukaigwa maikiria deputy ginya gwatuika no kuge na impeachment motion ndege kugwa kwa igo mona na kere no akugwithia igo kidogo gwiciria bwana kihumo tondu na kero arari na igo no nyende gwatuthakira muthenya umwe clip iria twathakire ha twaririe muthenya wa mbere na ni uguo niguo twarathite tukoiga tondu mundu uwi guthoma dalili cia times angiathomirio hindi ya kuikia kura tondu condition imwe nigetho ingire thiini wa Kenya Kwanza akorwo muno umite kirima weragwo wambe unine kindu gigwitwo kiama giaku ona ithu noguo hi tweragwo twambe tunine kiama nigetha uingire kuria ta mundu na kuingira kuria ta mundu ni kuiga ni wate tools ciaku riu ri ni ndigera kwaria uhoro wa muno wa ndege tondu ndege ni kindu ni dalili tu ya kuonania uria riko kuhana riko kwina mwaki na undu uria wiho ni ati mundu wothe ungienda guko relevant thiini wa siasa no nginya akirugamia we mwenyewe atie gutinda agicuhirira andu aria angi akarugama akaruta mugambo akoiga nie ndirenda nona ukaruta mugambo waku utekua ndirenda ngaheo kina ona Ruto we mwenyewe egitiini tondu ni atuire mikwa na akiruta musimamo wake na akira munene wake uria wa hindi wetagwo Uhuru Kenyatta akimwira niguo ngwenda ni kweha koguo ona mundu gwitwo Gachagua ni atie gutinda akiuga ati ni deputy president. He is deputy president on paper. No guo ka maundu maya mangi mothe ukona deputy ki karatathi-ini wathi maratathi-ini ni ukuona deputy ni ng'ania no woka wira ukona wira ucio ni kwehereria rekatia wakiria ngiande Gachagua taru sofa murie at the institution ya taru sofa design ni gukwenda mundu akarugama akaruta musimamo wake akoiga ndirenda tondu ndungiforce watho ni ati ndungiforce mundu gukwenda mundu no akuthekagie no ndakwendete kugo ndungiforce mundu ati akwende na ndungihota gucontrol kwendwo gwaku ni mundu tondu yo ni nyamu yuma ngoro-ini kugo mundu wina political ambitions ni gukubatara mundu arugame akoiga na agakararia akoiga open akoiga nona ndirakenio niguo ndio kana uranyita riu hau niho tukuga atiri mutongoria wothe ukwenda gukone ni akuiguika no nginya arirugama nerugamie we mwenyewe taru ngirora situation ira ikuo emphasis ikwe Mudavadi na dalili ciambiririe kuonekana ukiambiriria Mudavadi atuirwo na kiho portfolio na gituo niwe minister ama minister maria mangi mothe koguo thirikari yothe ra report he mundu gwitwo Mudavadi riu tondu deputy president ndari na portfolio yake ri ungiuga ni wira uriku ahetwo wa kuruta kwirwo ati ni deputy president ariteithagiriria president yo riria president atariho na president no akona ni very active koguo ni kuonania wira ndari na ki ndari na wira wa kuruta tondu no riria president ringi arikirwara no riria ringi president yariuga gukinya Western koguo tumaundu tu twandege na ki na issues deputy president yage no kumenya ati rugurwa mundu uria commander in chief ni president agutire deputy commander in chief na koguo nginya thigari icio cie rungu rwake riu icio ramurora muthenya wa muthi ndari hindi angiciehera no akiandikiria andu megwitwo private security agithi gwa security kwa akiandike andu ake no thigari icio aritumagirwo ni commander in chief na koguo no nginya akorwe rungu rwake koguo ndangihota kumweherera urata wao ni ukoretwo wikorwo ukite maybe ni tondu wa kwamba kunina bara ya nyumba nigetha mambe madeal na Gen Zs kana uratari kirathi na mbere we ngwiciria giuthi ni githia gikakurituhira ona ni njui wana uthandi aruguru ni uthiaga ugutha ukona giuthi giki ni ona ndi muthaki wa giuthi ni gikiri atia riu giuthi kiria ki bururi wa Kenya bwana kihumo ni kirituhiria atongoria noguo niguo matari maretikira kumenya aya atongoria tureta wana siasa wa Kongwe mamenyerete gukorwo makihuthira kandi cia kabira ndio kana uranyita ukona mundu athia agacokereria kabira ciake agacitwa to the national market yakendia akagia giti uguo niguo mamenyerete to mundu abathia akiingira hau aingirire tondu ni akurehe kura ciake cia Western aguku kungitaguo na riu Gen Z uria maroiga mati na kabira kugu kiuthi kiu gikamba kuhingicanira andu ariku magacoka atongoria ni mamenyerete gwita mutongoria wa a certain group
agoka karingo ngundi ya nda agakira aya agagithia agikiria group yake aya nĩ moiga matina mũtongoria gĩuthi kĩu gĩgoka gĩkamarituhĩra koguo rĩu nĩ kuona thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa thirikari gĩuthi nĩ kĩritũhĩire andũ othe kĩritũhĩire opposition akongoya ma opposition na nginya thirikari yo nyene nĩ nditũhĩre na koguo anja ĩrĩa ĩho nĩ andũ acio akũrũ metĩkĩre Gen Z nĩyo ene bũrũri tondũ twende kana tũtiende acio nĩyo ene kĩ na mathikĩrĩrio maũndũ mao marĩa meho tondũ matiroiga atĩ nĩ mekwenda atĩ cabinet matirenda ona waigua na cabinet yo nĩ ĩrĩa gũthurwo rĩu kwĩna dilemma gũtirĩ hĩndĩ andũ acio Gen Z marĩkira nĩ mekũmũrĩka andũ acio biũ atĩ ng'ani athi gũthurwo akaga kũhĩtũkio na hĩtũkio kaigua no kwagĩa barakano koguo gĩuthi kĩritũhĩire andũ ona ũguo ndaigua rĩngĩ atongoria makiuga atĩ ng'ani akuhĩrĩrio nĩgetha heane cabinet gũtirĩ ũndũ wa mũthemba ũcio gũthiĩ na mbere atĩ nĩ ng'ani ũrarehe mũrataguo thĩinĩ wa thĩ kũrendwo ũndũ Gen Z na nĩ ũkũririkana nĩo maratũmire cabinet ĩbunjwo ĩrĩa gũthurwo no nginya ĩrĩgerera moko-inĩ ma Gen Z na Gen Z mena information nene ona gũkĩra thirikari partly tondũ nĩ kuona tekinoronjĩ ĩrĩa mena nĩ marahota kuoya bwana Kĩhumo makamũ-investigate maũndũ make mothe within a very short time koguo megũkorwo magĩka ona vetting ĩgĩkagwo nĩ parliament ĩrĩrũmagĩrĩra vetting ĩrĩa ĩrekwo nĩ Gen Z tondũ andũ acio mena tekinoronjĩ nene mũno igũrũ nĩ ũkũririkana vetting ndĩkoretwo ĩgwĩkwo ona wathi parliament gũkoragwo nĩ kũramba stamp ũkaigua mũndũ ena cira igoti-inĩ na nĩ atuo cabinet secretary ũguo gũtigũthiĩ na mbere ihinda rĩrĩ koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ gĩuthi nĩ kĩritũhĩire andũ megwĩtwo atongoria na metĩkĩre nĩ kĩritũ marũmĩrĩre raini ĩrĩa Gen Z ĩroiga. Thank you. Na no twarĩria woni waku no mwĩtĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa na Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũgĩthiĩ na mbere na gagũririkania na box 1 2 3 4 5 cagũre rĩo kwenda hinya *317# *317# ikire gatagata ga ciringi 70 nginya 1000 wacagura box ĩrĩa gũcagura no wihotanire bia kuma 1000 nginya 500 ni *317# wihotanire mbeca itanyiheire kana ũcingĩkinya nginya 500 ũgwĩkĩra ciringi 70 nginya 1000 kĩrĩa kwenda in between na ucagure box ĩmwe harĩ ithano. Tũgĩthiĩ na mbere mheshimiwa he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ tũigua mũndũ ũgwĩtwo Mũcaria ona gĩtĩ gĩake gĩtirĩ hau kũringana na gatiba ona kũrĩa andũ makoretwo makĩũria atigirwo atĩa mheshimiwa na attorney general nĩ akainũka. Okay, tugacoka tũkaigua atĩrĩrĩ nĩwe rĩu ũraoversee mĩrutĩre ya wĩra ya ministry ciothe nĩwe the only minister now we have thĩinĩ wa ministry ciothe. How did he this is 22 in one you know how mheshimiwa na Kenya be nongecero cia mĩario njuge nĩ wega kũmenya bũrũri nĩ witũ na tũtiagĩrĩire kwĩrorera bũrũri ũkĩhĩa ũguo tũtingĩ encourage kuga atĩ deputy president aikare o gakono kau nake president aikare o gakono kau na tũrarĩrĩria Kenya ĩmwe ũguo tuge tũtigekĩrĩre deputy president mĩkana tondũ mena mĩaka 3 ya gũthiĩ na president nĩgetha thirikari ĩrĩa maheirwo nĩ mũingĩ ĩkinye mũico ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũkĩra karũĩ kau nĩ makamenya ũrĩa makaringa no for the time being ona ithuĩ kĩrĩma no tũrenda ũkũria no tũrenda maũndũ tũtingĩenda naguo mwaki ũyũ mũnene ũtakũhora Maina tondũ ũrĩa mwaki ũgũthiĩ ũnenehete ona ithuĩ no tũgũkundererwo nĩ ũkũria wa mĩaka 3 ũguo na thirikari tũtingĩendehie tũngĩra mwaki ũhore agetha Kenya ĩkorwo into peace nĩgetha andũ biacara tha ici irarũgama o mũthenya Nairobi andũ makabunjirwo mawĩra biacara mao ũrona makĩbunjwo mĩkora ĩkaruta mawĩra maganu mũno tũtingĩenda biacara cia andũ ikorwo atĩ mũndũ arathiĩ na agathiĩ Equity agakomba agathiĩ Family Bank agakomba agoka agekĩra stock haha rũciũ nduka ĩyo hatirĩ na indo ciake ikanyarirwo agatuĩka mũthĩni agacoka square A agatuĩka kĩrĩa mathirĩ. Koguo we should all of us tukorwo tukihoera Kenya gũgĩa na kĩndũ gĩtagwo peace. Andũ metagwo Gen Z na demand ciao ithiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩenda bũrũri naguo ũtarakinyĩria andũ ikĩro ciao no ũtarahe andũ services
no nĩ wega matwarane kahora na thirikari ĩno akĩo katiba itũ endekithĩtie kĩndũ gĩtagwo public participation na andũ acio metagwo Gen Z nĩ ndĩronire magĩthiĩ public participation na mũnene nyamũ ciĩtagwo experts ũguo nĩ mathiĩ na mbere kwaranĩria maheane terms ciao nake acithikĩrĩria akamenya aya nĩ a Kenya ti Aganda koguo agetĩkĩra gũtimiza ũrĩa majority ĩrenda tondũ bũrũri wa Kenya no nginya ũtwarwo nĩ majority kũrĩa ũrenda gũthiĩ njoke haha njuge ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi reke ithuothe twĩtĩkanĩrie katiba itũ yugĩte it is the prerogative of the president to appoint cabinet ministers koguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩ wĩna hinya ũcio no kwendendaga gũthiĩ gũkorwo atĩ no ahoe kĩrĩra haha na harĩa no watho no ũhete kĩ hinya wa ku appoint na kũbuta wĩra kĩrĩa kĩte katiba ĩmwĩrĩte arĩa wendekithia no nginya mavetwo nĩ mbunge subject to koguo amendekithia amanene mbunge mavetwo arĩa mahĩtũka mathiĩ wĩra that's how our constitution is koguo mũndũ wĩtagwo Mudavadi gũkorwo atigĩtio hau atanainũka na arĩa angĩ ona mũthamaki angĩrendire gũtiga minister ũngĩ ta wa defense kana wa interior no angĩratigire koguo ũguo aronire nĩ wega gũtiga ũyũ rĩ to ũyũ ũmenye wa mbere kisa na gũkorwo nĩ chief minister umenye nĩ minister of foreign affairs na gũtuĩka atĩ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kwa Munda niĩ ndikuona tarĩ ũndũ mũnene thoguo akiriuga nĩ ũndũ ũtarĩ woneka tondũ tigĩkorwo na vacuum na nĩ kũrendeka hihi maũndũ makorwo atĩ no kwende anjie gũcokio tondũ bũrũri wothe wĩna principal secretaries na wĩna principal secretary umenye watho kũringana na ũrĩa protocol ihana ũmũthĩ nĩ atĩ gĩtĩ kĩa Musalia Mudavadi nĩkĩo kĩripotaga mbunge maũndũ marĩa relationship linkage between mbunge na cabinet koguo gũkorwo atigĩtwo hau rĩ nĩ ndikuona ta kwĩna thĩna mũnene tondũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩbatara gũkorwo atĩ kwĩna cabinet ũikara thĩ na mũbango hĩtũke na gũtuĩke atĩ ũndũ ũcio no ũcererwo tondũ tikuga atĩ president na deputy no makĩrute mothe ma 22 number of cabinet ministers koguo ndikuona ũndũ ũcio wĩ mũritũ ona hanini tondũ nĩ mũthamaki wa mwendekithirie tigwo hau na ĩkorwo no ũramwendekithirie aramũgazeti ambe arũgamĩrĩre nĩ tondũ hihi ndũgama no ĩraiharaihe na nĩ ũrona no ĩraiharaihe tondũ rĩu nĩ arauga kenjeterere andũ aya maiguithanie ndundu nĩgetha amenye ũrĩa ngũthondeka thirikari njarie na nao no ũrona no maraikanĩria moko koguo nyũngũ ya weheri ya Azimio rĩ hata gũ take time ũkore nĩ gĩkiumia kĩngĩ nĩ gĩathira ataratangatha kĩ cabinet in that case ithenya rĩu reke ngiuge nĩkĩo hihi arakĩonire to his wisdom nĩ wega gũkorwo mũndũ acting nĩgetha harĩa waciri arendeka tondũ nĩ hĩndĩ tũreka nyamũ ciĩtagwo supplementary estimate 1 na hihi gwĩkĩũria kĩngĩbatara gũcokio nĩ cabinet minister na hau no agĩcokie on behalf tũgĩthiĩ wakiri briefly mheshimiwa Gachagua nĩ akoretwo akiuga akĩoya mũthenya wa ira ndaiguire akiuga ya kĩrĩma ndĩgateanĩrio ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo nĩ ũrata kũ apply thĩinĩ wa elections ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ ndakorwo rĩngĩ it is a prerogative of the president to appoint decision nĩ yake angĩgua nĩ arĩkĩtie na kĩrĩma no amahe out of 7 tuge tũraĩ na itĩnyanya tondũ tũraĩ na secretary to the cabinet na gĩtaragwo tarĩ cabinet minister na tũraĩ na appointed minister mũgwanja itĩ icio ciothe rĩ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ tũtigũcokerio itĩ iria tũraĩ nacio wata gũkorwo gĩtĩ kĩa Ngirigaca gĩgũthiĩ Rift Valley wata gũkorwo gĩtĩ gĩa Treasury tũtigũkĩona rĩngĩ gĩgũthiĩ kũngĩ koguo nĩ gũkorwo na reorganization na change of guards ukorwo atĩ itirĩa mũraĩ nacio ticio mũgũcoke no nĩ njũĩ president to his wisdom ona ĩkorwo no atũnyarire mũno tũtingĩaga itĩ ithano no nĩ njũĩ tũtingĩcokerio ciothe tondũ iria igũkĩgaĩrwo aya rĩ na cabinet ndĩkuongererwo ciare rĩ igũkiuma kũ ngwĩciria ũhoro wa
cabinet acio marathurwo Gen Z nĩ maraheana conditions na toguo ngugĩte hau mbere irabunjirwo nĩ ũndũ wa Gen Z kuga ĩbunjwo na kuo condition iria igũka maroiga atĩ national atĩ indo ta national outlook indo ta tribal balance regional balance icio Gen Z matirekĩrĩte maroigĩte mekwenda cabinet ĩrĩa ĩkũhota kũruta wĩra gũtekũmakania umĩte tondũ ndũngĩhota kũ balance kabira 42 uma divide into 14 tondũ gũkĩria 14 ihinda rĩrĩ kũringana na areretwo minimum akorwo minimum nĩ ũndũ wa kũhũthia budget na koguo ithabu rĩu rĩa kuga regional balance na ũrĩa ite icio irarĩ kuo ĩyo mbica nĩ agenda gũkorwo yeherete tondũ angĩkorwo mekũrehwo kũringana na ũrĩa Gen Z maretĩtie equation ĩyo ndĩkũruta wĩra njoke njuge kĩrĩa gĩgũtũmĩte njuge Mudavadi nĩ ũndũ ũtarĩ woneka thĩ tondũ definition yake watho ya mũndũ acting ta rĩu ingĩgũthura acting president ũrĩa mũcara wa president ukaica ngari ya president riu practicability ya Mudavadi gũkorwo akĩingĩra ngari cia andũ acio othe 22 nĩ arathi wabici icio 22 nĩ ararĩa mĩcara 22 nĩ arahota gũthiĩ kũ report 22 is not practical iyo nĩ public relations exercise nĩ rĩa tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo drama koni 30 tondũ ũrĩa marenda international community ĩke nĩ kũrikana Mudavadi nĩ mũndũ nĩ foreign affairs koguo mbica arĩa andũ mararĩtie nao kũrĩa diaspora mabũrũri marĩa mangĩ moe mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi rĩu angĩbutwo atĩ tondũ nĩ corrupt mbica ĩyo no ĩkorwo ĩtarĩ njega na koguo nĩkĩo ũrona akĩhithĩrĩrwo ndarahithĩrĩrwo atĩ tondũ atĩ hena kaũndũ kangĩ special gwĩka atĩ na nĩyo ti nyamũ real tondũ ũhoro wa kũ-act is not practical twanjĩrĩrie hau tuge ndangĩhota kũ-act ta andũ 22 ona ni ndingĩhota ona president ndangĩhota rĩu koguo kĩrĩa kĩratũmire atigwo hau nĩ kabica kau kanja gatige gũcinwo mũno international community matigaigage ona maũndũ maya tũrandĩkanĩire na mũndũ corrupt koguo meke atĩ ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ĩrageria kũhithwo njoke njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo thirikari wakire atanauma hau reke tũtige gũtaint cabinet tuge atĩ ĩrabunjirwo yothe nĩ gũkorwo nĩ corrupt tondũ ndũngiuga tarĩu niĩ ndĩna maminista maingĩ mũno ingĩ defend ona korona niĩ ndĩrauga thirikari ĩrĩa William ekũreconstitute rĩ kũrĩ andũ matagĩrĩ gũteo magĩrĩ kũritainwo arĩa mararĩ kuo of course tondũ kũrĩ andũ maraperformaga wega mũno na andũ acio tondũ kũrehe araika atĩ ona waigataya no tũtigatinti cabinet tugĩte atĩ othe araingatirwo nĩ corruption ndĩroiga maũndũ marĩa niĩ ndĩgathĩ ndathomete tondũ ndikĩrĩ private atĩ ũrĩa mabehaviaga wabici-inĩ ciao kũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa kũrandĩkĩtwo atĩ kũrandĩkirwo andũ acio meherio tondũ nĩkĩ nĩ corrupt rĩu tũtigĩre hau njoke njuge ĩno handshake ĩroka tondũ nĩyo yahũragwo mũno nĩ Kenya Kwanza kĩrĩa kĩratũma handshake ĩkwo rĩ nĩkĩ Gen Z nĩ ĩtĩtie handshake ndĩroiga hena extension ya guoko kũraikĩirio andũ Azimio ukona kwĩna ngeithi ireka atĩa andũ acio hena ngeithi irathiĩ na mbere Kalonzo no ũrarega gĩtũmi kĩa ngeithi icio ciĩkwo rĩ nĩ tondũ thirikari nĩ ĩronire nĩ deficient ĩna maũndũ mamwe tarahota gwĩka na nĩ taguo ĩroiga nĩ ndeithũrwo nĩ ta mũndũ muohe nĩ ũkaimwo ndeithũre ngũrikana ũkiuga atĩ Uhuru noigire niĩ haha ndaikĩtio kona-inĩ ngĩta mbamba agĩũka gĩka atĩa akĩũka akĩokoa rĩu ti kuga atĩ nĩ kaũndũ kangĩ national unity ĩrenda kũrehwo nĩ ũkaũndeithũre tondũ hihi harĩa ndĩ hatĩka-inĩ na koguo ĩtige kuoywo tarĩ kaũndũ positive tarĩ karĩa gakĩrĩa kandũ mena ngarari nĩ mũndũ waremwo nĩ kũ-perform arenda ũteithio na nĩkĩo ũraigua akĩra Azimio ũkamũtũteithia na koguo icio nĩ ĩkaritũha tondũ thĩinĩ wa watho gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ ũgathiĩ opposition ũkamera warutire manifesto yaku ĩno rĩu ningĩ nĩ watiganĩria arĩa mwarĩ nao rĩu agĩra arĩa angĩ koguo nĩkĩo tũroiga Gen Z ĩno ĩrokire nĩ ĩrarehire kaũndũ karitũ mũno na tondũ nĩo gĩgũtũkĩra reke twĩtĩke twĩna mũheshimiwa Gen Z nĩo gĩgũtũkĩra rĩu
koguo twitikire ati nikiro na riu marathie mategete andu aya kume thirikari-ini na aria me thiini wa opposition ukona andu acio ni mararemwo ni uria megwika mathi kwitegura uria metaguraga hindi iria ingi ukora ningi ni kuimbuka kindu kingi koguo ni no njugire atiriri anako ni cabinet igucagurwo itari rahitukio ni Gen Z cabinet yo ni gukorwo itari functional tondu mundu uria wakwira weherie no rehe no ena condition iria reka ate iria araheana condition icio nicio muheshimiwa Ruto agio ni gukwa kirora no tungikinya hau ri ete ukiuga maina bururi munyita mateka ndukona tondu ndunginjira ati taru ona thirikari ati ndina thirikari na ndio ndu ingika thirikari ni tondu hetwo terms and condition and I must fulfill tondu ndigwiciria president yasabaga Gen Z theri he was elected to serve the whole Republic of Kenya kugeko a section of people niyo mego kumunyita mateka ri ati ndungiko uzo nta mundu ntakugada ni andu magarurite thirikari nikio gwika makene ikiri gwika niki nigetha andu cio tondu cabinet ndurirehe raika no rirehe andu taru for example reke njuge cokia ndware itho mutware interior kana mutware defense ito no mucenjerie kimwe gaicio ni kuonania Kenya ndiko mwakie kuhia ito there is that possibility gwiko atia kuno kwa thirikari ekue ni turoiga riu no nginya mutongoria akona kindu no ito maina we must also focus tuuria atiriri ni tukureka thirikari no ikirikie tamu yayo kana ni konda monakera kumevuta wire kiinuke ito ndungikihe mundu terms umunyite mateka umurende gwika undu ni buru mwakirugamia ai ona agency we gutaithika atia ona buru we mugimo gutaithika atia it can't work kuna questions ngema heanite maybe briefly gokuria thini wa bunge ni marenda gwikwo mugaruruku thini wa iturwa itiganite uti na thina no reke gwire let us not be driven na terms and condition cia ndun hau ati niwe maretora bururi na remote no then the tells ni kwira Kenya we have no nation toko thirikari ni kifelete to wakiria rugana nikio marete ona matiuke maneo thirikari yo madrive yes come in take the government drive bwana kihumu gutire haro ati bato wa gutinda tugiciria ati maina ati tuheanaga terms and condition maundu tutuherie bururi maundu matange hotaka maria mange hotaka ni mekwo na maria matange hotaka tutige ona ngoro mwakirenda kuga ati nioke gutukira tio gutukira ati magathoma no fongo gutukira magathoma mahugu magatukira apana but in technology I understand they are able to deal with technology no for to technology theri urabatara ni urabatara ndo mena wisdom kurania ciuria twaroria bururi ku twawiketa munanda ta ng'ombe ai okay ketho tukirie getha tugicokereria tugetha tiri hendereti eno na wakiri gwiciria bwana kiumo tobe tukirie na nigetha tugiuka oroho ni tukumurika horo wigie he gatuni ndi nako hare chamo ndiuka ni kwamba kujikira gatuni nigetha tuikirie nako tugicokereria tuke nako tandrai gatuni kare yari hare yathiri ndona ni Gen Z demonstrations iri rathie na mbere na ore ndona tare mufarithi uraria araiga I have the capacity to stop it na wakire turaiguire demonstration yete ni ciarugamio guku Nairobi ndio gerenda kacigana no tu comment hanini ndaiguire demonstration ni ciarugamio guku Nairobi ati itigukorwo igethie na mbere is it possible well gwiciria no rugamie demonstrations na undu uria wiho ni ati demonstrations ti undu ti kwirwo ciritwo cigetikirio icikerwo rumirai ni andu madifaite na koguo riria kuona mwana waku ni aradify ni ku defy aradify nduri hindi ungicoka uge ati ni wa mugiria ku defy tondu ku defy ndungihota kugiria ni kurema ku defy ni kuremwo ni kurema mundu ni arema na ni ima moko-ini maku na koguo ni ndungihota kumwira ati ningi ndakugiria kuma moko-ini makwa wiathi ucio undu ucio ndungihoteka tondu basically tigwitikirio metikirio tikwirwo meritwo ati ni weka atia tariu ungiuria kiuria kimwe ni ati bwana kiumu no urerite andu acio moimire ucio nowe tu ungimera meke atia maundu maria maratumite moimire ni mwagio ni guko uki address
na address ina Solomonic wisdom nigetha umenye mbinu ile kuhuthira to mutongoria standard yake ya meciria iguru muno gukira ya mundu wa kawaida tutingi expect ati mukwanjia gucindana na andu a jeni cia kawaida tura expect we uhuthire instrument ciaku ciothe nigetha wone mbinu ile gwika atia ukurehe aja na gwiciria thina uria munene tukoretwo nakuo thiini wa bururi wa Kenya ni ati atongoria kuma tene mati kuma hindi ya muthungu matiamenyerete kwaririo ni mundu wa kawaida gukwira minister ti mwega matiamenyerete uguo amenyerete gukurehera kindu by force ati kindu giki ni ukumeria kana wende kana ndwe riu ni marona kwi very strange na to guku thirikari ni ona gwitu mucii taru nginya kimwana giakwa ni ukuona rimwe ni kirajikia ki undu itari ndeka muciari wakwa gugu no nginya tu accept ati maundu maria mekuo ni macenjetie na imwana iriku ona gwakwa muci no ukuona kwina defiance ya muthemba uriku riu ingiremwo ni kuhando riu defiance iyo ni muci gwika atia riu reality ya bururi ni atiriri Gen Z ni raria no ngirora uria marauga nginya na maundu ona mamwe no ugeire rungurwa wihithite koguo riu wira ni gwitikira uguo niguo kuhana na twitikire ta atongoria ici ni ciana citu no bururi ni witu na koguo tutige kwahana tari kugucania tureka ate turagucania na ne maina o hau wa kile ararikiria ciana ciaku ni cia kudefy na ni ciathi out of control wacitigera iga control no to ni cia kurema wacitigera William ati no wena capacity ya guci control koguo taithwe uguo tutikire buri uthie tuntu anake twirorere anake haraganie bururi uthire twirorere maitho tondu tugacoka korogota bururi ku itondo aikorwo tutikwariria anake ya tondu matira kuigua amatikora guthikiriria ri uri okomarire maigwe no ne male maciari wamatigira bururi no nginya wethe mbini ya kuhuthira ti muci ugucina no nginya wethe mbini ya gwika ati ya kuhuthira akorwo muci ni modify ni makuigua ri we watikirwo instrument iriku ta muthamaki okire wa mne makura tikiu tukwenda kiu wa mane makura tikiu tukwendaga so ukumaheke ukimana thirikari na kesho appoint them to the cabinet all of them makira ni thirikari mayo ministry ya korogwo niguo meko nyotoka mageke miracles okay no uririkane ona no wa Kenya ku no candidate thiini wa ki wa wira ucio tunyitire hanini na nigetha twambe twikirie tucokererie tugathutire ndereti na turathi na mbere na kwaraniria iguru rigie maundu megie bururi uyu tuga bururi ni witu na tutire na kanya ga kuthama tuutige ni tondu thogora uria warihirwo thiini wa bururi uyu wagurirwo na thakame na tutingihota gukimicokia okay kabisa kaiwe tugaikara ku aya no nginya twethe gacira niguo mwecimia roiga tugicokereria ni mbeca kuhitukira box ni ya gatano imwe yacio niyo ina mbia kana o imwe ina kindu gukuringana niki iri ni kuhitukira *317# kira gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe box ni imwe hari ithano o box ina kanyamu thiini na no ukore ina nginya ngiri 500 ni *317# kira gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe ucagure box imwe na wihotanire ngiri 500 tukwaba gwikiria tuke tutirihe ndereti ndugathie kurai Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them?
Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi wewe narudi. Family business is everything. The Beauty and the Beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Nyitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Ruriri. Ndire mucemanio na ndira kinya tene. Ndire mucemanio na no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa thita. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Na mundu amenye mutumia wake akenaga ri. Tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Gatho cia mwanya thengi muno makiria ni twagicokereria turathi na mbere na gugicira na kwaraniria tugaga ni kwenda na tigugitua cira. Tukiri hau no wega nguririkanie ndi na thendi na ni ndakwirira mbeca tugeikiria na uguo ndakwirwo gwika undu muhuthu muno makiria na ni kuhitukira star 317 hash wikire gatagata ga ciringi 70 nginya 1000 na ucagure box imwe hari 5 kuri na kanya ga kwihotanira mo hotani witu egwitwa Ole twena keretwo Penina waja namba yake rigite na 236 na niwe turetha na thimo na nigetha tumenye ahotana mbeca cigana na otwa munyito kiugo ni tugukorwo tukianderia nake we Penina hari ya ukiri namba yaku rigite na kifogo kia mugwanja inya ithathatũ ikaria na 2-3-6 omenye niwe turacarania nawe to niwe wahotana mbeca iria tungiuga nyingi muno hari box iria wa igicagura tugithie na mbere mena munya na mundu me akahota na ici mena indo wewe gakuya tukinyitira ndeto yo ya gatuni kari yale ni kuroneka everything maroiga ati ni mekuhotana na demonstration ici ni magirite demonstration thiini wa Nairobi na ni marakiuzo ni tondu wa maundu maingi muno makiria uhoro ingi andu gukorwo makinyitwo migwate ni mwandiki witwa na ikuru ni yahorirwo ni arakorirwo agikirathwo na gukarigwo niki kirathie na mbere mwandiki wa mohoro macaria gaitho onake yakorirwo akinyitwo migwate na watuka ni mistaken identity na gukariga mundu kandu amathi kunyitira kai maritu mumu kai matamenya no magietha na ofuriji ne maroneka ni marakizo gukorwo makihuthira hinya gukira githuri na andu maroiga matirendaga toko kutigawira kwa IG no marendaga furiji matige kuhuthira hinya mukiru gukira gikiro na no mabia kuwa uti demonstration kai makwambia kuhuthira githuri ukiona mutu wa mbere ni ati gutire handu watho wendekithitie muthigari kuhuthira kindu gitagwo extraordinary force na mirurungano ria koretwo kuo ni ndikoretwo tiga ni andu aria maretwa hooligans magathi guthukia biashara cia andu goons
andå aya metagwo Gen Z nä agima harä demonstration yao tondå ona wä na ngari må hä tå guo na matingä kä ria ngari ihiga no ngä ona må ndå raikä ria ngari mahiga kana tarä a maracinaga ngari cia mä gate ä yo menye ti Gen Z niä harä kä ndå kä mwe ndä distinguish atä original Gen Z mena mä bango na taratibu na matirä na å hå rä gani no nä gå kä te rä u ngurubu ingä ciätagwo iratä advantage irakorwo atä o marenda gå korwo kwä na chaos ici nä getha mathiä na mbere kå iya na gå tirä kwaga å guo we nä å ririkana kinya hä ndä ya kuponaga å ndå arä kå ite tu niä ndakä rä kuo nä atä gacagaca ä yo nä yatå mire andå maburo mabiacara mao mothe na makä ona thä na må ingä må no na nä kä o ndå waigua ngiuga niä ona borithi tondå ndä tika kå ruta wä ra wayo reke tuge nä yagirwo nayo kå distinguish mä kora nä ä rä kå who are the goons and who are the peaceful demonstrators nä getha andå arä a peaceful don't use extraordinary force to them tondå katiba nä ĩragä tä kä ria picketing na nä retä kä ria peaceful demonstration na tondå watho nä å gä tä kä rä tie å guo rä we må borithi andå reke arä a me peaceful no må ndå wothe å ronania rangi å ngä wa goodness nduga watho ndwagä re kå hurũka tondå å cio nä må kora å cio nä må itå agä re kå ndirwo nake ta må kora koguo å cio watho wothe nä å kete nä å pin down but these peaceful demonstrators nä matiganwo nao nä marekwo ma demonstrate na må thenya å rä a mwega nä megå demonstrate tondå nä marekaga nä maheana notice we wenda kå hinga ndukaga kå hinga nä getha wä ra waku ndå gagä no kaä naguo bå rå ri må menye no gå cirinki å racirinki na economy no gå thå ka rä rathiä na mbere gå thå ka å menye bå rå ri må thenya å mwe nä å tea makä ria ma 30 billion rä rä a bå rå ri å tararuta wä ra koguo twä å rie kana nä gwaka tå rawaka kana o kå momora na ngä rä kä rä ria njuge atä rä Maina angä korwo no må haka mä rå rå ngano äthi na mbere rä andå aya tå reta jinsi må tigä coke må cemanio na må nene o harä a må gomanaga hau ngoro na hau må cemanagia expace må mwä re kä rä a tareka wega tondå nä akä bunjä te cabinet ndarä arakä bomu ä ngä må gakä ona ä thå ku nä getha må thiä na mbere nakä na mä rå rå ngano akorwo nä finance bill nä akä mä dropire karä kä gä kä rehire thä na kana kwena agenda ä ngä ä kä rekanä te na maå ndå maya tondå må ngä ageterera cabinet ä kä bomwo ya å kä bomwo å rä a må renda nä guo må kä agä rä gå korwo ningä må gä kiuga å tiguo twenda no mahinda maya mangä må tikä rä ke Kenya na wiri tondå bå rå ri twakä å raga bå rå ri economically å gakä rogotwo kå wakiri tuinekä rä ria ndeto ä no na maybe kana watho atä gå tirä na demonstration wa andå makorwo andä a mohoro gå korwo makähana ta maratangetwo na njä ra nene thirikari nä tigana na andä a mohoro thirikari nä tige gå cokia kä ndå gä tagwo witch hunting tondå rä u wacoka gacira kau å gå tå ma marakara mathi na mbere kå mboero rä u tå tige gå coka tå cira tu tiganai na andå a mohoro allow them to also to have their space tondå nä katiba ä tä kä rä tie this freedom na communication ndwagä re kå girä ria bå rå ri å communicate tondå nyå mba cia mohoro ciagä kira nä ta å kiuga kwä na kup na ndå ngä kä hingiria bå rå ri å menye kä å rä a kå rathiä abana ũguo tå tigakinya handå tå tuike atä twanyita ningä andä kä a mohoro megwate twamanyita kanua matikarie apana å guo nä gå cokia bå rå ri thä inä wa dictatorship ũguo njä ra ä yo nä tå thame na tweherie kä ndå gä tagwo witch hunt yes William nä getha hote gå thiä na hau mbere we wä må ndå wä na experience na ndä reciria your experience no toguo wakiri wigire maundu maria wi tunini andu ma play a victim tia kuingira box iyo oguo don't go that route ndaiguire minister mwakiuga ati ukiongerera hau tondu ni kurege turarikia akiuga ati ati ni failed coup ati kwina andu me thirikari ni marona aguo ko gicungi uguo marendaga gukuoya no ni makiremirwo ni kuri urauga uguo okay tugitiri hande to ni ukwona tari gwiciria uhoro wa thirikari gukorwo thirikari ri okugwa ni iragarurwo kana ni ya fail ndifiraga na ndaika imwe
nĩ process ĩkoragwo ĩho ũgathiĩ ũkona mbunge nĩ yavamĩrwo ũgathiĩ ũkona gũtirĩ na cabinet ta rĩu gũtarĩ na cabinet gũtirĩ na ABC ĩthiaga kahora ĩkuĩte ciĩga ciayo igathiĩ ikuĩte ũgacoka ũkaigua koguo ti kaũndũ kega kũigua atĩ gũtirĩ na cabinet gũtirĩ na ABC mbunge ndĩrahota kũfunction wega koguo nĩ wega gwĩtĩkĩra maũndũ no niĩ advice ĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mekuo akũrũ tani na arĩa angĩ twanakorwo twĩkuo twĩtĩkĩre atĩ ũma wa mũtũrĩre nĩ atĩ ndũngĩhota gũcontrol andũ ũrĩa makontrolagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Moi tene circumstances itihana ũguo ona ũngĩgeria kũrehe thigari na thimũ gũtirĩ na njĩra ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ kwahotekekaga tondũ wa mbere nginya indo ta communication gũtiarĩ andũ matiaragia gũtiarĩ thimũ andũ arĩa maragia no borithi koguo nĩ mahotaga kũrĩkanĩra andũ aya mategwĩka atĩa rĩu ũrĩa kũhana nĩ atĩ Gen Z ĩyo ĩkuo tekinoronjĩ ĩrĩa ĩnayo ĩ igũrũ mũno tondũ maũndũ marathiĩ online na nĩ ngwĩciria nĩ ũrona nginya ũrĩa demonstration irakabwo online tene itiakabagwo andũ kwarehagwo iria igwĩka atĩa ta rĩu Wanjeri na ndĩkĩmwĩre nĩ pole wa kũrĩa Naikuru ndĩmwĩre nĩ pole nĩ gũkĩrathwo nĩ njũĩ nĩ arakiugua no ũngĩrora rĩu ta Wanjeri araripotagwo live akĩringwo nĩ araripotwo live mwanake ũngĩ ũrarathirwo na kũrĩa Kitengera nĩ oni araripotwo live akĩrathwo akĩgwa it is not possible gũcontrol andũ na njĩra ĩyo ihinda rĩrĩ koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ thirikari ĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na no nginya marĩikara thĩ maranĩrie na generation ĩno ĩkuo gũtirĩ mũndũ ũrathama ciana nĩ citũ bũrũri nĩ witũ koguo rĩu ũrĩa Gen Z mekuga ona mangiuga niĩ ta gĩcuko arĩ bathi njehere gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikare harĩa bũrũri no gwĩtĩkĩra njĩke atĩa tondũ bũrũri ũguo nĩguo kũhana na mabũrũri nginya marĩ advance nĩ wonaga mũtongoria nginya akiuga nĩ niĩ kũringana na kũhana handũ ha bũrũri ũthire niĩ ngwenda ngwenda kwĩyeheria maũndũ ta mau option ciothe ciĩho nĩ available mũndũ oige bũrũri nĩ mũnene kwĩ niĩ kwĩ we kũrĩ ũrĩa ũngĩ reke bũrũri tũgĩtige twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ mwena ũrĩa tũrarora bũrũri gũkorwo ũtarĩ na kĩndũ gwĩtagwo na central commanding system ũguo rĩu ũrona kũhana atĩ maũndũ nĩ marekĩrwo kũndũ na kũndũ nĩ very dangerous ũyũ nĩko karaini karĩa kagĩrĩirwo nĩ andũ megwĩtwo Cumarĩ andũ megwĩtwo Sudan ũkonaga maranina nginya mĩaka 30 matarĩ macokia bũrũri wao kĩrĩa koguo niĩ no njugire andũ nĩ metĩkĩre gũikara thĩ maranĩrie na Gen Z ĩthikĩrĩrio thank you Tiriha wakiri thengiũ mũno no ngĩrie thirikari mekuo makĩrore wega na cabinet ĩrĩa gũgĩthurwo ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ andũ othe na kũmũrĩka cabinet ti kuga atĩ nĩ mũnene tũrahũra kana nĩ mũnene ũrahũrwo nĩ Gen Z nĩ andũ marenda mũndũ mwega oke kĩ tondũ mũndũ mwega oka cabinet oka thĩinĩ wa thirikari egũteithia bũrũri wĩ wothe thank you wakiri niĩ Maina no njugire atĩ Kenya nĩ itũ ithuothe no nĩguo bũrũri ũrĩa twaheirwo nĩ Jehova tondũ nĩkuo twekorire na njuge generation ciothe iria ciĩ muoyo ũmũthĩ cina responsibility ya kũgitĩra bũrũri wao na njuge grievances cia governance itingĩtũma bũrũri tũũtarũre ũtuĩke maratathi koguo njuge arĩa maraigua mahutĩtio mũno na makĩria mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ hinyĩrĩrĩku mũno tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo gũtarĩ na mĩbango ya gũcreate mawĩra ma gũtũma mbeũ njĩthĩ ĩgĩkorwo kwĩna kũndũ ĩrahota gũtuĩka absorbed na makĩria area cia industrialization tondũ mabũrũri marĩa maingĩ mahotaga gũcreate mawĩra makiritaga thĩinĩ wa ngirigaca na thĩinĩ wa industrialization na nĩ gũkoretwo kũna uzembe ũcio na tũgakinya handũ rĩu tũgakorwo atĩ mbeũ ĩno njĩthĩ tũramĩra tũmĩ export ĩtware skills na kũu nja ũguo njuge nĩ twagĩrĩire gwĩcokio na ithuĩ magomano-inĩ ma njĩra twĩyũrie nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma andũ aitũ tondũ tũragĩthomithia na ciana nĩ irathiĩ colleges na irĩ ingĩ ma university tũrairoria kũ tondũ idleness is devil's workshop andũ aya akorwo gũtirĩ ũndũ tũkamakomĩti mekage akorwo tũkũreka maikarage ũguo na thimũ ici ũmenye anake acio megũkorwo me devil workshop na gũtirĩ ũndũ mategũkorwo makĩbanga
na nä andå meroragira aria mabũrũri marathiĩ na ũrĩa maũndũ mangĩ marĩa na matirĩ na kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa gwĩciria rũciũ rũgaikara atĩa nĩ andũ mangĩneana ta arĩa metagwo suicide bomber koguo nĩ wamarora kuona atĩ they are determined ũguo tũmahoe na gĩtĩo kĩnene mũno tũmere angĩkorwo no kũrĩ njũng'wa andũ mangĩikarĩra maikare njũng'wa-inĩ maranĩrie na tũtindĩke bũrũri handũ tũngĩũthika onao mathikwo thĩinĩ wa mathikĩrwo hau koguo nĩ tũrore nĩkĩ tũngĩka irĩma icio othe ciĩkuo tũrehe meciria macio menamo na advice iria menacio nĩ atĩa tũngĩandandũra bũrũri nĩgetha create space tondũ bũrũri no mwarie no makinya nimo matoyagwo marĩa magĩrĩire nĩgetha bũrũri wandũke anake aitũ makorwo me mawĩra na ngorwo creation ya mawĩra njĩre thirikari nĩ icokie mawĩra marĩa maroraga mbeũ njĩthĩ mawĩra marĩa marĩ ma mitaani tondu andũ acio wagiria thogora ona magana mao matano kũrĩa mitaani wakemera matuĩke devil's workshop megũgĩka atĩ watinda ũkĩmera housing na tiguo othe nyũmba iragĩakwo rĩu andũ othe matingĩrĩa manyũmba koguo njuge thirikari onayo nĩ arahũke aranĩrie na anake ao onao mena idea no idea to cia cabinet no idea cia gũkũrĩa bũrũri ũgũthiĩ kũ na tũkũũtwara kũ anake tũkũmakiriĩtĩra mawĩra atĩa nĩgetha anake onao mahorere moneke onao mekore makĩrĩa keki no mũtigo mũkĩrĩa keki harĩa na anake haha thĩ no gũcaya tũtingĩhoteka. Thank you nĩ wega mũno makĩria tumana wakiri thengiũ mũno wakiri thengiũ mheshimiwa no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria nĩ tondũ na gĩkũugaga bara ya andũ erĩ mendaine ĩtuagwo na mĩario no nginya tũrĩgĩcira ona kiugo kĩgaikio kaitwaranĩrie nĩguo Jehova ekuga no nginya tũrĩkinya handũ tũcokanĩrĩre na tũranie rĩu na andũ akĩmoraga nĩ kwagwo ũmenyo ke tũgĩe na ũmenyo tũtigate Kenya. Thank you. Hau nĩho tũgũtirihĩra ciĩgiĩ Kayu Ka Ruriri nĩgetha nayo ngatha ya Runda ĩkorwo ĩkĩoerera mwaro atũtereve thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ tũmenye nĩkĩ gĩkĩ atũharĩrĩirie na ũmũthĩ no agĩtũrugagĩra nĩ tũgũkĩigua nĩ marĩkũ maya akĩrĩ namo nĩ gũkũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra staff ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku inye *317# *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na no wĩhotanĩre nginya 500 kũhĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 box ĩmwe harĩ ithano no wĩhotanĩre nginya 500 mũrori magũkumia nake mwene nyaga akĩmũikarie Ngai njega.